Simiyu mwana wake wa Masenafula hari ciana ithatu na kĩarakoretwo aranĩrie na nyina igũrũ rĩa kĩrĩa akũrugĩra famĩlĩ ya mathainĩ ma mũthenya na kĩrĩa Nafula atarerĩgĩrĩire nĩkĩo kĩramũtũngire thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka. Kidogo hivi fika saa 8 nasikia simu nyingine, ndege imelala kwa nyumba yangu, na hivyo ndiye alikuwa amekuja kupika, wengine amewachwa saluni. Mimi nimefika hapo nikaulizia mtoto, sikuambiwa mpaka saa hii, hata sijaona mtoto wangu, tunaambiwa tu mwili umepatikana pomocha. Ruo rwa mwana rũgĩtiga Nafula akĩrigwo kũrora nako arĩ mwana ũmwe harĩ atatũ arĩa akoretwo akĩrera wiki. Nang'ang'ana na mtoto wangu nikiwa single mother, nimelea watoto wangu watatu peke yangu. Nashukuru Mungu alichukua huyo mmoja akaniachia wawili. Kama wangekuja wote sasa ningekuwa peke yangu. Aikari magĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ruo na mĩnyamaro ĩrĩa ĩramakorire ta nyũmba ya Lucy ĩrĩa icunguruma cia ndege ĩno iragwĩrĩire na kũmũtiga na nguraro. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ũrĩa ũgũkinyĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩeranĩire atĩ thirikari yake nĩ kũnyitĩrĩra famĩlĩ 22 arĩa mĩciĩ yao ĩrathũkangirio hamwe na kũrĩha mbeca cia thibitarĩ kũrĩ arĩa maratigirwo na nguraro. All those families affected have had to get shelter courtesy of the goodwill of neighbors. That's why they are staying. Most of them, because their homes were reduced to nothing, having to fully depend on those families, and that is why, as the county government plus other people of goodwill, we have taken it up and we will be assisting them to at least make do for the time being. Oho igĩte no megũthiĩ na mbere na ũthuthuria wa ũritũ wa mũtino ũcio na gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra mena ũnyitanĩri na AMREF. We have just found the black box. Of course, it was not found here. The security team that were first responders here, part of the team that picked they actually didn't know that it was a black box. But when we went to the station just across here to double check the components that they picked, we were then lucky to confirm that the recorders were part of the equipment that they were that were picked. So it was actually picked by one of the officers who were here at the initial stages of the occurrence. And we've agreed with the local administration that they're going to help us, plus our police and the instruments, and us with our network to make sure that we locate him. And we will be here to ensure that finally things return back to normal. Kũringana na AMREF, ndege ĩno ĩraumĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson yerekeire bũrũri wa Somalia kũhonokia kana kararĩ karwaru, no maroranwo na erekeri ya ndege kaithatũ thutha wa kuma kĩharo-inĩ kĩa Wilson. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Orĩngĩ tũgagĩcakaya na famĩlĩ cia arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩarogamĩtie mathibitarĩ 40 thutha wa ũthuthuria ũrĩa ũratabanagio kuonania atĩ mathibitarĩ maya makoretwo makiungumia kĩgĩna kĩa motungata ma ũrigitani SHA, akiuga ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ungumania wa kĩgĩna gĩa SHA. Oho Duale nĩeranĩire kũrũgamio kwa kana nĩanĩrĩire kũrũgamio kwa arigitani 12 kuma kaunti cia Nairobi, Bungoma na Kilifi oro ũndũ ũmwe na Homa Bay arĩa monekanĩte gũkorwo makiungumia kĩgĩna gĩa SHA ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno. Thutha wa ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio wĩgiĩ kungumio gwa kĩgĩna kĩa mũbango wa ũrigitani wa SHA, rĩu mathibitarĩ 40 nĩ marũgamĩtio thutha wa kuonekana makoretwo makiungumia kĩgĩna gĩkĩ. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ũthuthuria ũyũ wĩgiĩ mathibitarĩ maya ũgĩthiĩ na mbere, gũtirĩ marĩhi ma SHA mekwamũkĩra, kũrĩa rĩu marĩtwa ma mathibitarĩ maya magathĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya thirikari. The Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities. These suspensions are effective immediately. During the period of the investigation, these facilities are not entitled to receive any benefits from the Social Health Authority
Furthermore, we will be surcharging them to recover any monies already paid to them on the basis of these fraudulent claims. Oho Duale nianireire kuri na marigitari 12 marathuthurio aria makoretwo makiungumia kigina gia SHA aria riu matunyukithitio marua ma kuneana motungata rutikana ari kuaga murigo wake kiumbe. 8 doctors associated with the facilities in Nairobi, Bungoma, and Kilifi counties. 4 clinicians associated with the facilities in Nairobi and Homa Bay County. SHA has immediately, from this minute, withdrawn the user rights for these doctors and clinical officers from all the authority and the digital health platforms. Ogukiri uguo Duale augite nianeanite marito ma mathibitari maya na arigitania ya 12 kuri ruhonge rwa thuthuria DCI na oho akoria ruhonge rwa kuhitukia na kunyabara mirutire ya wira ya mathibitari KMPDC kumatashukiria makinya na gukanja marua mao. The Ministry of Health shall forward the list of the suspended health facilities and the toll of healthcare professionals implicated in the criminal acts to the Director of Criminal Investigation so that they shall face the full force of law. We have also notified the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council to initiate immediate disciplinary action against the 12 healthcare professionals, which will lead to their cancellation of their professional license. Mamwe ma mathibitari makoretwo magetia besha kuma SHA cia motungata mataheanite gutua arwaru a kurigitwo makiinukaga ta arwaru makomete thibitari na oho thibitari itiganite gukorwo ire na riboti cia maheni cia gukorwo marigitite murwaru umwe. Duale akiuria muingi kwaga kuneana ndumiriri ciao ciigie SHA. Gerifotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muiruri. President William Ruto augete ati agenda ciothe 10 iria ciaiguanĩirwo gatagati gake na mutongoria wa ODM Raila Odinga nĩ cikurutithio wĩra hatarĩ kwagarara ona ĩmwe. Akĩaria kaunti-inĩ ya Homa Bay, President ningĩ nĩ augete ati andũ arĩa othe magurarĩtio kana magakuĩra mĩrũrũngano-inĩ nĩ magũkorwo makĩrĩhwo itanya-inĩ rĩa gwetha ũrũmwe wa bũrũri. Igongona rĩa mathiko ma mũmbunge wa tene Phoebe Asio rĩrĩa rĩhanĩkire kaunti-inĩ ya Homa Bay rĩrehire hamwe atongoria a ngathĩ itiganĩte hamwe na warĩ nĩ President William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mathiko maya nĩ mahũthĩkire arĩ kĩharo gĩa kũhũra ũteti na ũteti wa kweheria nganja cia kũrutithia wĩra agenda 10 iria ciaiguanĩirwo hĩndĩ ya gũthondekwo gwa thirikari ya ũrũmwe nĩ ũhũrirwo. President akiuga gũtirĩ agenda ona ĩmwe ĩtekũrutithio wĩra. Baba and I have agreed that we will also make sure that the agreements we have signed under the 10-point agenda and all the other commitments that we have made on devolution, on implementing NADCO, on implementing all the other programs will be undertaken by making sure that our parliamentary groups are aligned. And we have sat together and reviewed the MOU that we signed last year, this year. And we have now put together a framework to ensure that the MOU is implemented to the letter. This is going to happen. Na nĩguo kuonania atĩ President nĩ arutĩire gũtĩa ngirimiti yake na Raila, Ruto nĩ anĩrĩire atĩ arĩa othe magurarĩtio na kũragwo mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari kuma mwaka wa 2017 nĩ mekũrĩhwo. Mĩario ĩno ya President ĩgĩũka mathaa manini tu thutha wa kwanĩrĩra kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ Professor Makau Mutua gũthuthuria arĩa mabatiĩ nĩ kũrĩhwo. Today, I set up the infrastructure and the mechanism to pay and compensate all those who lost their lives, those who were injured, those who were
hospitalized as part of healing our nation. Those who have been maimed, those who have been injured, those who have been in hospital, and those who have died, the families of those who have died will be compensated. Uteti wa mwaka wa 2027 ni wiyumiririe hindi ya mathiko maya, na Raila ugete ati woiguano wake na Ruto uguthie nginyagia mwaka wa 2047, akiuga ati aria mataiganirite na mubango ucio ni makagia na utauku gukinyeria githurano-ini giukite. When that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Utasema yako, tutasema yetu. Tuone Wakenya watamini nani. So hivyo mimi sina wasiwasi. Piga kelele namna hiyo. Weka tu. We are not doing trial and error. This is not an exercise of guesswork. We know where we've come from. Hamwe na uguo munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua ni okireirwo na njira nene, akirikana ati akoretwo akihunjia ukabira na kugayukania Kenya. Don't tell us also that the government has got shareholders. Wengine wako na share mingi, wengine wana kidogo, wengine hawana shares. Then why are you collecting taxes from those who don't have shares? Na sasa baba amesema tuko ndani ya broad based government. Na rune hinda rega ria gukorwo tugikiria oro hanini ni tuko tugicokereria ikereka ria keriria mutamburuko uyu wa mohoro ndugathie kuraya. Nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaka ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Whoa. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on StarTimes on. StarTimes. Enjoy digital life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku, maombi yako yatatimia. Ipo siku, neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune, tumaini, hihinya, *811, *48#. Wegwatira skiza tune, tumaini dhimwene ya kumothe, *811, *48#. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ, na ungikorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinashara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
Nitwacokereria turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro tumulike riboti ingi haha ya uteti ya bunge aria megiritanagia na thirikari ya Kenya Kwanza gicigo-ini kia Mount Kenya ni macokereirie na muciigiria-ini ria keri ria gucokia gicigo giki kuri thirikari ya President William Ruto no rita riri makuite mbeca cia kuhura njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Kiambu na Nyeri. Atongoria aya mathiĩte na mbere na kuha muingi guikara thirikari-inĩ guku magiukirira mwena wa mung'ethanĩro makiuga makoretwo makihenia muingi na gutheremia uteti wa ukabira toria twamenyithio ni Wainaina wa Kiari. Thabarĩ ya gucokia muingi wa kirima thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ni yambĩrĩirie. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa megiritanagia na thirikari magĩcera kaunti-inĩ itiganĩte kuha muingi gucokia wendo wao wa kĩambĩrĩria kũrĩ President William Ruto. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩonjũrĩ, Gacoki Gĩtarĩ wa Kirinyaga ya Gatagatĩ, Jane Kagiri wa Laikipia, Mũrunaĩ wa Mwea, Mĩrĩ Maingĩ hamwe na Dorothy Muthoni magĩcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuha muingi kunyita mbaru thirikari ya President William Ruto. Ukiangalia yale serikali imefanya ambaye ametendwa hapa na yale haijafanya, 60-70% tunakubaliana serikali inafanya kazi. Tutikwenderio guoya wa kwiguithio gutire wira murute angikorwo andu aitu matiroragwo na ni marahuragwo ni mikora ucio ndi wira murute ni thirikari itu. Na niguo mamukirwo wega atongoria ya makuite mbeca baribari na ritwa ria kura njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ magĩtarĩria marĩa thirikari-inĩ ĩrĩkĩtie kũhingia na tabarĩra irathiĩ na mbere. Atongoria ni mokireire mwena wa mung'ethanĩro makiuga tiga kuga Ruto ainuke na kura tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia thirikari matire na kĩoneki gĩa gũtwarithia na mbere bũrũri. Wĩra Mwea nĩ ũrarutwo kana ũtararutwo? Ũyũ ũngĩ andũ marauga ũtararutwo nĩ kũ ũtararutwo? Mwea nĩ ũrarutwo? Kazi Mwea iko. Mũrenda kũmenya ũboro wa kũndũ kũngĩ kana mũrenda kũmenya ũboro wa Mwea? Ũboro wa Mwea. Na kwa mwena wa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, Speaker Moses Wetangula, mũtongoria wa rĩngĩ Kimani wa Ichung'wa na mũhũri wa mũcarica bunge-inĩ ya bũrũri Silvana Sosoro matinda makĩũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza na ona gũkũ shilingi milioni 8 ciaheo mũingĩ. Hapa ni siasa za amani, ni siasa za umoja wa nchi yetu, sio siasa za ukabila. Hata wale wanatembea wakisema one term, tunaambia wewe ni haki yako kusema one term, si ndio? Atongoria ni mokireirie ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua makiuga akoretwo agĩcambia thirikari ĩrĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Nimeona viongozi wetu wengine wameenda Amerika, wanataka kukusanya watu wa kabila moja. Si nimesalimia hapa Waluya, mko hapa, Wakisi wako, Wajaluo wako, Wakikuyu wenyewe muko. Hii ni nchi yetu ambayo diversity yetu ndio nguvu yetu. Atongoria morĩtie mũingĩ wa kĩrĩma kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza makĩambĩrĩria kĩondo gĩa ciĩranĩro iria President erĩga kwĩranĩra. Kũngĩ nakuo mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ athiĩte na mbere na gũtuĩkania kaunti-inĩ itiganĩte mũbango-inĩ wa thirikari wa kũra njeki ikundi itiganĩte cia atumia na mbeũ njĩthĩ gũkũ agĩtambũrũkia tabarĩra cia thirikari. Fire si fire. Noma si noma. Mimi naona hapa tuko sawa sawa. Tuwe na mazungumzo na vijana wetu, tunawapenda. Nyinyi ndiye tegemeo letu. Akĩaria kaunti-inĩ ya Marsabit, Kindiki nĩ okĩire mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na ũndũ mangĩrahĩra mekĩire mũingĩ o tiga kũra ũteti. We are one country. We must have similar laws, similar policies, similar procedures. Sio ati kuna sehemu ingine wananchi wanatatizika kwa maswala ya kupata huduma. Thabarĩ ĩrĩa yambĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ya mbunge kuma thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ya gũcokia gĩcigo gĩkĩ kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩndĩ mahinda nĩmo megũkorwo makiuga kana thirikari ya President William Ruto nĩ ĩgũkorwo ĩgĩcoka ngoro-inĩ cia mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiari.
Tukimulika riboti ingĩ nĩ atĩ Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ orĩtie ngwatanĩro ya mabũrũri ma COMESA gwĩkĩra mĩhĩnga harĩ thũgũrĩ ya ndawa cia ũrĩmi iria nĩ ũgwati iria irakuruhanio na gũkorwo ciĩkĩrĩirwo mĩkana gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya. Kũringana na Kagwe, gwĩkĩrwo mĩkana harĩ mabũrũri gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ gũteithĩrĩria hanene kũhukia thũgũrĩ ya ndawa ici iria ikoretwo ikĩingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Akiaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kenda kĩa maminista ma ũrĩmi mabũrũri ma gĩtaro kĩa COMESA, Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ acokereirie ndereti ya ndawa thumu iria nĩ ũgwati harĩ ũrĩmi na harĩ arĩmi. Why are our farmers still vulnerable to fake seeds, toxic chemicals and closed markets in spite of the efforts that we continue to make, but particularly at the Secretariat? We must ask ourselves, why are we not aggressively sharing policies, tools, and technologies that are working? And we have just adopted very many decisions along those lines. Kagwe agacakaya ndawa ici gũkorwo ikĩhungurio mabũrũri-inĩ ma COMESA hatarĩ ũigĩrĩrĩki, rĩu akiuga mbara ya kũhukia ndawa ici ndĩrĩ ĩragĩa na umithio. Kenya has made tangible progress through fertilizer subsidy programs, irrigation development, and digitization of farmer registers via the Kenya Integrated Agricultural Management Information System. We propose that COMESA develops protocols to facilitate the cross-border adoption and sharing of such innovations, including Ziamis, which we in Kenya actually borrowed from to create KEAMIS, and other regional digital tools to improve agricultural planning and resilience across the member states. Kagwe gatarĩria atĩ ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩra mĩkana harĩ ndawa ici, gũkorwo gwacio mabũrũri-inĩ tũrigainie gũtigĩte onjoria o makĩrimũtha na thoko ĩno, makĩria kuona arĩmi matirĩ na ũmenya wa ndawa ici. Kenya emphasizes the need to limit the use of banned pesticides within the region. In the current situation, where products banned in one member states are still used in another, that undermines the collective SPS effort in food safety. For example, Kenya banned some 77 products that are banned in Europe and elsewhere, and we believe that products banned in one country should be banned in all COMESA countries. We call for urgent harmonization of chemical safety standards and enforcement of shared prohibitions across the bloc. Ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri mothe ma COMESA ũkahũrĩrwo ndebe ta ũndũ ũrĩa wa bata ihinda-inĩ rĩrĩ, rĩu Kenya ikĩhoya mabũrũri mangĩ kũgĩa na rĩciria rĩa kũnina ndawa ici. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Kenya no yendekithĩtie ũnyitanĩri wa mabũrũri maya harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu na njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ nĩguo kũgacĩrithia magetha mĩgũnda-inĩ. Harĩ Kameme TV, Ndeto nĩ Mbataro wa Mwangi. Mumemerekia wĩ gatũ nenda-inĩ kana rũrenda-inĩ rwa TikTok, Joseph Gitonga ũmũthĩ nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa kanjũ ya Nairobi agĩkuruhanio na mahĩtia ma gwetha mũigana wa ciringi 500,000 kuma kũrĩ Amos Huja Mwangi ũrĩa nĩ mũheani wa motungata ma ũmemerekia na bengi ya Cooperative. Gitonga nĩ areganire na thitango ĩno na arekererio na mũigana wa ciringi 50,000 mbeca baribari. Mumemerekia wĩ gatũ rũrenda-inĩ rwa TikTok Joseph Gitonga ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Gitonga Archives ũmũthĩ nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa kanjũ ya Nairobi agĩkuruhanio na mahĩtia ma gwetha mũigana wa ciringi 500,000 kuma kũrĩ Amos Huja Mwangi ũrĩa nĩ mũheani wa motungata ma ũmemerekia na bengi ya Cooperative. Gitonga ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ akinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩrĩ Sharon Ouko kũrĩa ahingũrĩirwo thitango marĩ hamwe na mwĩkũĩrwo ũngĩ ũrĩa tauma igoti-inĩ. Hĩndĩ ya gwĩtĩka thitango iria areganire nacio, igoti nĩ rĩrirwo atĩ erĩ aya nĩ metĩtie mũigana wa ciringi 500,000 kuma kũrĩ Amos Huja Mwangi na njĩra ya Google na arĩ na itanya rĩa kũiya ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. Joseph Gitonga was charged an offense of demanding property with menaces contrary to section 302 of the Penal Code. Particulars of the offense are that on diverse dates between 20th day of July and 27th July 2025 within Nairobi County, joined with another not before court, with menaces demanded a sum of 500,000
Kenya shillings from Amos Huja Mangi with intent to steal. Is it true or not true? What I said is mad. What are all these bank managers coming to do? I plead not guilty. Mawakiri a Gitonga Joshua Nyamori na Black Omanga ni meriro igoti ati Gitonga koretwo akinyitanira na mafitha borithi hindi ria uthuthuria ukoretwo ugithie na mbere na uguo ndangiura na oho ningi makihoya igoti rimurekererie na marihi mabacirire kuona ni muhinyirireku kimbeca kuona nginyagia ni atiganeirio ni mutumia wake kumana na ukea. No ona kuri oro uguo wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi kuhitukira wakiri Rama Mwanaidi ni urire igoti rigathike Gitonga mikana ya kwandika ndeto ici nenda-ini kuona akoretwo akirekereria ndumiriri ciegie cira uyu. Mwanaidi ni erire igoti ati ndumiriri iria akoretwo akiandika ni ugwati munene kuona ciaya guthararia uigiririki wa cira uyu. The accused person has been posting, publishing and blogging details of this particular matter on various social media platforms. These posts include commentary that touches on the substance of this particular case, as well as references to the intended evidence and the complaint that is before this particular court. Agikinyaniria itua riake mucirithania Sharon Ouko ni etikaneirie na ihoya ria wabici ya thitango cia muingi kuria arutire mukana mururu kuri Gitonga iguru rigie gucabithia ndumiriri oro yothe nenda-ini igie cira uyu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangujiri. Na ihinda rĩngĩ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV ni tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Sahara Real Estate marakwira mwako uyu ndugathire utari na handu ngita haku tondu wina ciringi 180 cash wina brought very prime mwena wa Kithioko thiini wa Sahara Zuri Gardens Phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire brought Kithioko Sahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash ningi na urihio kahora kahora. Ningi mena brought ingi mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hura 0716664455 na oshera wa vicine Kamakis Greenspot Towers 7th floor office F7. Sahara Real Estate tuliehokeku. Tahura bisha uhotete kwigwatira mugunda wa thogora mubashirire kundu kwega kuongerere gikiro na kwina maratathi mothe. Tabarira ya kiumia giki turakurehera migunda miega ungigura wigithie na wake mucii. Gura mugunda matire na factory ya guthondeka migunda ingi. Wakinya ni kuthakaria haria wikaraga ni tugukwiyira thiri cia uria ungianjiriria rugendo ruru utakuna mawatho ma mwene nyumba. Thutha wa maya mothe ni tugukuonia nyumba ingi njega iria tuhaririirie.
Nituonane muthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ nĩ mũrore. Nitwacokereria turathio na mbere na mutamburuko wa mohoro. Reke tumulike riboti ingi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na thutha wa ndũgamano ya ihinda iraya egie migunda kana mugunda. Riu muingi wa itura ria South Ngariama no uhumuke kuona riu mihango ya uheani wa title cia migunda ino ni ikirie kwambiriria. Kuringana na mwandikithia wa migunda mwena wa Mwea na Kirinyaga Ezekiel Kiania, maretwa ma ene broti 7,400 ni marĩkĩtie kwandĩkithio na rĩu kũrĩ na thikũ 60 cia aikari kũheana mateta mao na thutha ũyũ maneane maretwa nĩguo taito cianjĩrĩrie gũcabithio. Ongelesha watu. Gĩkeno kĩrĩa kĩrĩ motho-inĩ ma aikari a South Ngariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kũmenya atĩ rĩu mbara na ngucanio ya ihinda iraya ĩrĩa ĩkoretwo ĩrigicĩirie mũgũnda wa eka 17,000 nĩ ĩkinyĩte mũthia. Mũndũ wa Ngai harĩ mũcemanio ũrĩa ũgũthaganĩtio nĩ atongoria, aikari hamwe na maabitha thirikari, mwandĩkithia wa mĩgũnda Mwea na Kirinyaga Ezekiel Kiania augĩte nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia marĩtwa ma ene broti 7,400 arĩa mathũrimirwo. I had one agenda to publish the register for South Ngariama Judicial Section, that it has become complete in all respects, and also announce anybody who says that it is not correct or who views it as not complete or correct has 60 days from today to file any objection. Kiania augĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 mũingĩ gũkorwo ũkĩheana mateta mao, na thikũ ici ciathira gũtarĩ na mateta o mothe, taito ciambĩrĩria gũcabithio. Andũ a Ngariama marũrũnganĩte mĩgũnda ĩrĩa parcels thĩinĩ wa South Ngariama, mĩgũnda nĩ kĩndũ makĩria ya 8,000, na mũciĩ ũmwe kana mũgũnda ũmwe nĩ ũkoragwo ũcĩte andũ ta 5 kana 4 or even 6. Andũ aya othe nĩ maumĩrire tondũ nĩ beneficiaries cia Ngariama. Ongirora andũ arĩa mauma gũkũ nĩ kĩndũ between 20 and 30,000 arĩa mokire nĩ ũndũ wa mĩgũnda yao. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ Peter Ndambĩri akĩũria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrehe taito ici kũrĩ aikari. Na mũndũ ũngĩkorwo na dispute ena window ya thikũ 60 athiĩ atware malalamishi make. Otherwise kuma 60 days ciathira, process ya kũbeana taito nĩ kwambĩrĩria South Ngariama. Na ũguo nĩguo ithuĩ tũraikari a South Ngariama na ikari ya Mũrindũko tũkwendaga kũigua nĩgetha mbara cia mĩgũnda ya Ngariama ikinye mũico. MCA wa wadi ĩno ya Mũrindũko Charles Nyamunyaga akiuga mũingĩ rĩu no ũhũmũke kuona mbara nĩ ikinyĩte mũthia. Aikari matingĩhithia gĩkeno kĩao kuona mwaka ũyũ ũgĩthira magakorwo na taito ciao mĩciĩ-inĩ. Na wananchi walikuwa nauliza na hii mambo ya shamba yetu imefika wapi? Nikawaambia watu watulie. Hakuna bacon ati huyu anasema yangu inatoroa na neighbor. Nikawaambia hiyo mambo yote itapata suluhu. Eni muonete niko kule andũ aitũ. Mukirĩrĩrie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma South Ngariama Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩu mũingĩ ũrĩa ũikaraga mũkĩra ũmwe wa barabara nene ya Thĩka itũra-inĩ rĩa Kĩhunguro ũrĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa thirikari kwambĩka mĩhang'o ya waki wa ndaraca ya gũkĩrĩra hĩndĩ ya mũcemanio wa kũngania maoni ma mũingĩ. Thirikari yugĩte tabarĩra ĩyo ĩkuoya ihinda rĩa mĩeri 18 kũrĩka, makĩhoya ũnyitanĩri na mũingĩ ũthiĩ na mbere nĩguo ĩthiĩ na mbere na gwakwo.
Itũũra-inĩ rĩa Kĩhunguro mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũkĩranagĩria haha kuma mwena ũmwe wa bara ya Thika nginyagia ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ ũgwati mũnene amu ngari ithiaga na thibindi nene. Nĩ handũ hanoneka mĩtino na kũhotoma gwa biacara, na mũingĩ ũkoretwo ũkĩendekithia ndaraca ya gũkĩrĩra yakwo haha nĩguo mĩtino ĩhuke na mahote gũtwarithia biacara ciao matarĩ na wagagu. Twĩna mũnyaka mũnene mũno haha Kĩhunguro tondũ wa Kenya kwenda gũka gũtwĩkĩrĩra ndaraca ya gũkĩra tondũ nĩ nyonete ikuũ nyingĩ haha mũno na ndĩmũiranĩra na twara mũndũ wa Prince Royal thibitarĩ agũthĩirwo haha. Nĩ tũkoretwo na changa na gũkorwo tũkĩgiĩka mũno nĩ bara ĩno ya super highway na bridge. Gũkorwo bara ĩno nĩ nene mũno mũndũ gũkĩra. Agĩkorwo nĩ ekũhota gũkĩra kuma bara icio cierĩ gũkĩrania no nginya agĩkorwo nĩ JZ tondũ mũndũ cũcũ mũkũrũ ndangĩhota gũkĩra bara icio. Ũguo nĩ na changamoto mũno haha Kĩhunguro ya bridge ĩyo. Kĩrĩro kĩao rĩu nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyĩra thirikari na waki wa ndaraca haha nĩ ũgũkorwo kĩambia ihinda-inĩ rĩa wiki igĩrĩ. Thabarĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa ũramati wa bara nene bũrũri-inĩ Kenya ĩgĩkĩra gaturuma mĩtangĩko ya mũingĩ. Nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ wa andũ makĩhungura kuma mwena ũyũ wa Kĩhunguro nginya mwena ũyũ ũngĩ wa Gatong'ora, na kwoguo tũgakorwo twĩna rĩtana kũrĩ KENHA nĩgetha makorwo magĩaka footbridge kana ndaraca ya kũhetũkĩra na magũrũ. Na ũmũthĩ nĩ tuma na mũcemanio ũcio na magĩtarĩria harĩa mekũmĩaka na matwĩra ona designs ciĩ complete na contractor nĩ marĩkĩtie gwetha, kwoguo gĩũkĩte kũmenyithia andũ nĩgetha gũkĩmenyeke hihi no gũkorwo akĩhutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na ũrĩa tũngĩka nĩgetha andũ ta acio makorwo magĩthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao o wĩra ũcio wa gũthondeka footbridge ũgĩthiaga na mbere. Mũnini wa County Commissioner Ruiru Julius torĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na aki nĩguo kũhiũhia mĩhang'o ya waki hatarĩ na mĩhĩnga. MCA wa gũkũ Kimani Wanduta akiuga nĩ tabarĩ ĩyo ũguni makĩria kwĩ mũingĩ. We'll start in the next few weeks and for 18 months. So I think by next week hii project itaanza na watu wataweza kufuka. Yeah, so kuna hiyo ni maendeleo ambayo imeletwa hapa na tunahimiza wananchi wamekubali. Tumefanya public participation. Wakati itakuwa inachengwa, wananchi wamekubali washirikiane nao vizuri mpaka project itakuwa imekamilika. Ikuũ iria cionekete haha andũ makĩgeria gũkĩra nĩ nyingĩ na itingĩtarĩka. No hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na footbridge tũmenyage atĩ rĩu andũ aitũ nĩ marahota kũgerera igũrũ na matirĩ na ũhoro wa gũkorwo mena ũgwati wa gũkorwo makĩgũthwo nĩ ngari. Nĩ ũndũ wa gũkenerera mũno na nĩ ũndũ ũkenetie community na tũkauga tũngĩũria ona kũngĩhoteka moke mambĩrĩrie rũciũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Kambuni ya Safaricom nĩ ĩtabanĩtie gĩikaro kĩa mwanya na aigithia itanya inene arĩ nĩ kũmakũngũĩra na kũmateithĩrĩria kwararamia biacara ciao. Ũmwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩirwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ kũhũrĩra ndebe ũhũthĩri wa mũtambo kana mĩtambo ya kĩrĩu wonjoria-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria onjoria kwaramia umithio wao. Voice and data, flexibility. Safaricom Business prides itself with the mantra that we are here to transform lives. The reason why each one of us wakes up is to transform lives. And not only are we transforming lives of individual customers, yes, that we do, but our biggest purpose and our biggest calling is to transform businesses. So we are here to watch you grow, to empower you, to share knowledge, to continue to innovate with each one of these businesses. I want to tell a story about the first CEO of Safaricom. Safaricom has been privileged to have amazing set of CEOs. We had Michael Joseph, who was the first CEO. We had the late Bob Collymore, rest in peace. And now we have Peter Ndegwa. And the three of them have been amazing. But the one thing that Michael always told us in regard to innovation, especially the brand that is M-Pesa, the child we are celebrating 18 years today, is that when the proposition came up in the bigger Vodafone group,
and he was asked if he wanted to take it up and bring it to Kenya or to Africa. Everybody else said no, but he raised his hand. And that's the power of raising your hand in situations where you are not even sure, but you are willing to try because the proposition is big. So my challenge to you, to each one of these businesses here, is dare raise your hand. Dare to stand out, to be different. Dare to do things that are not your everyday doing. That is when innovation comes in, and that is where growth is found, in a place that is uncomfortable, unknown, and within your dreams. So do not ever let your dreams go away. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũcokereria tũrĩ na riboti cigĩmainie na mathako na iharo-inĩ ũrĩa gũikaire ndũgathiĩ kũraya. Zahara Real Estate marakwira mwako uyu ndugathire utare na handu ungita haku tondu wina ciringi 180 cash wina brought very prime mwena wa Kithioko thiini wa Zahara Zuri Gardens Phase 3 iria cie mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kurigania na shopping center. Wihike wigire brought Kithioko Zahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180 cash ningi no urihe kahora kahora. Ningi mena brought ingi mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595 wagura cash. Ohoro makiria na kubook site visit hura 0716664455 kana ucere wa vicine Kamakis Greenspot Towers 7th floor office F7. Zahara Real Estate turiehokeku. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩtwacokereria rĩu tũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ. Nyabara wa Harambee Stars Benny McCarthy nĩ arakenirio nĩ njĩra ĩrĩa timu yake ĩrathakire ũtukũ wa ira na kũmatha pointi ĩmwe thutha wa kuma kabatia bao 1-1 na Angola ngucanio-inĩ ya gĩkundi kĩa A kĩa mbĩtĩka cia CHAN kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Harambee Stars marathakire ngucanio ĩno makĩria ma ndagĩka 70 marĩa athaki 10 thutha wa Marvin Nabwire kuheo kadi ndune ndagĩka-inĩ ya 24. Moimĩrĩra maya maraigire Harambee Stars marĩa atongoria ya gĩkundi gĩkĩ na pointi ĩmwe mbere ya ang'ethanĩri ao bũrũri wa Morocco.